MC Kabiriti re. Te Kabiriti. Saloko MC. Kuu kwao ri. Niwe oheagwo handu. Especially maogona maria matarĩ na kĩndũ gĩtagwo budgetary allocation. Maogona maria matarĩ na budget yo nene. Matirĩ na vote head yake. Ya MC. Na ndare undu weri demands ciake tiko nyingi enda bata tu athiarire na kuri ageni mareka atia mararira ari high table na horo bisha special nake na host tondu nake ri he has his own ways around onake no choose he maogona atoyaga ti mothe nake oyaga yes tondu he maogona one way or the other ri no erihaga kuhitukira kumura ageni yes no mujaja ni anyitagira ageni ngui makiuma akame andu ake ndo nenda gitongoria ithe tiwe njiguo kigwetwo kameme ithe tiwe we ithe tiwe engineer taci na ni wamenya na ni wendirakira tondu ndingikira ninge ngiguike wira uti atere tukiri hago na inyu to ninyu mwina kou ri iyo tutigagire ikindu watigo kanyamu ati ona good day ahetwo event MC ri ni aguthongo icho ithano na akinya ithano ri soliciting ikinya aha ni akuria miaka mingi camping yake niki ni ngo ithano ni kuburi aihuria ithano agatiga soliciting akauga giathi kingi na Kabiriti ri ni endetwo muno ni andu tondu you see ona kwina undu ri ni agemagia na heto undu mundu mukurakuru ekaga mukora tu very fun na he kaundu mahorithagia ruhi aiya wewe ya ukando ni vini manogoro niki ni manogoro ni kaundu kau tondu mariga na macangi na noria na kianangi simply leo last weekend ni karai na ndugamano yes Kabiriti riu a stand off MC Kabiriti wekati ri muhiriga ni maika ese ne makauga atiri mundu uri ugatongoria ri ti ungi ni ithe wa nyawira ti MC o Kabiriti na akandika nginya program akona ibuku the page 48 andikite nginya aria andika hau aria yes na allocate ndagika na akauga aheo na basi ya mundu uria ma coordinate nake ni undu wa ageni a Nairobi amo uniform tene akamuhenda ikacigana cia ithano leo event yo gakwanjia ri ndugamano ragire tondu ri MC Kabiriti ni akinyire handu aba atangatha yes please andu aguku gokera ageni ayo tikugoka kwena itenyike itia kuri andu moke kwena ite cia kuigana ni round table ni mwakiona ni twekirwo hema igana nyumba ye frame na maundu maya ni manene wa cai wa nduvia you see he's speaking local language wa cai wa nduvia wa kimito guku gutie mundu kuma wa gatagati atengeretia atari muhuru his dialect is very local ni undu wa kuangira gitahimuka ni mani muloko ni ndiramenya ona nie njoka ciakwa no ira ongoeka ni tukuria kanyamu na kundu guku reke tuge ni kuhagira ni kuruge ona he guku ndona cirario mathagu matheri reu ni undu ucio ni MC wanyu Kabiriti na ni gukorwo ngimutongoria wega na nditukithagia andu ni njui guku ituria guku ni ndirio nditukithagia andu koguo yes abai murero hip hurira yucio woka ndio iyo ni thutira gwira aikiragwo niwe tagura andu arakinya ero ati Kabiriti
oka twatumwo nĩ mwene igongona arauga atia auga nĩ ũkwamba kũrũgama ndũgame nĩkĩ hena MC ũrĩa ũkũrĩhagwo na nĩ akinya ndenda mũreha areho haha brief arĩa ũkinyĩtie atwarithie hau hangĩ irio tiarerwo your time is up your time for curtain raising. Thank you for your time. Ayo mundu rĩu gũtongoria gũkũ rĩ gĩkonyore to MC konyore rĩu gũthi harĩa wane rĩu MC gĩkonyore okay MC ũrĩa ũgũtongoragia egatia okay rĩu au ending tanyonia nĩ ũrĩkũ ayo nĩ ũrĩa harĩa ũrĩa wena njuĩrĩ hana kĩhinga harĩa kĩahĩrĩire ucio hana taraka na mũtwe ndingĩmwĩta ire mũtiraheire wĩra atĩ UDS thikĩrĩria no thikĩrĩria wega nĩ mũraheire wega kana mũtinahe nĩ twakũheire no rĩu mwene uga ũkinyie hau tondũ NMC wake ereheire na nĩguo cio ndĩrakwĩra njĩtĩra mwanake ũcio wetagwo Gĩkonyore mwĩtoro haha mwanake nake ngoria atĩrĩrĩ wauga wĩtagwo ũkonyoraga kĩ aca no rĩtwa rĩa usanii mwĩrĩga ũyũ wa gũkũ witũ wĩtagwo atĩa naigua ndoĩ ũcio nĩwe mũrahe atongorie mwĩrĩga ona ndoĩ gũkũ nĩkũ ndoĩ nĩ ũrĩ waigua ũhoro wa maĩ ma Mwĩcegi ndoĩ mũthuri wa gũkũ mwene mũciĩ ũyũ rĩ mwene ũhoro ũrĩa ũrendia mũirĩtu etagwo Chege Wau ũyũ aratongoria kĩ kĩrĩa kagarĩ nĩ athekagia andũ maũndũ mau gũthiĩ agĩbinda o kahora is a national figure national ya andũ na gĩthiĩ atongoria maũndũ ma Ruto no arabatara kũ brief 1 2 3 marĩa arabatara kũmenya aigũ ndoĩ ndaikare thĩ ndongorie na nĩngĩ ũĩ ndikwenda tũbicana na mwene igongona ona mũirĩtu rĩ Esther ũragũrwo nĩwe ũra-requestire arauga kakĩenda Gĩkonyore atĩa atongorie nĩwe ũĩ aratake nĩ arata marendia mũirĩtu kana ithuĩ mũirĩtu nĩ wa ndĩroria atĩrĩrĩ na mũnjokerie Karirũ tondũ we nĩwe ũratetera mwanake ũyũ mũno ũyũ rĩ tiga andũ acio mũirĩtu arauga marutaga wĩra nao rĩ nĩoĩ ari wa nyina nĩ akũmemenya you just need to be briefed we Gĩkonyo wauga wĩtagwo Gĩkonyore mũrũ wa nyina na mũirĩtu ũragũrwo rĩ ũrĩa warĩ njĩra-inĩ citũ rĩ nĩ ũrĩkũ ũyũ ndarĩ ũndũ ũyũ wa mũciĩ ũyũ ndaramenya onake no tũgayanire yambe ndĩki hakwa hakinya ha mĩario nĩ mũhe na mĩario ya andũ a mwena ũyũ ndigĩrwo andũ a gũkũ mũciĩ tondũ nĩ ũru mũno mwanake ũyũ akiuga ũrĩa ũkwaragia handũ-inĩ nĩ auge rĩtwa gũkũ tũtitengũraga kĩ ĩni tũtitengũraga andũ tũgwetaga mũndũ na nyina wa Isabella niĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ndĩronio ndĩmoĩ othe ona kũrora ũguo rĩ tiga aya muoka nao aya mena rangi wa mĩromo rĩ aya angĩ othe Gĩkonyore kũu aca mũthenya na ndirĩ na ũru tũkũruta ona bana nĩ ũrute waku rute waku niĩ tũtikũruta nawe mũndũ aruta wĩra wake he andũ aroririe kĩũria acokerio araringirie ibuku thĩ aroririe atĩrĩrĩ Karirũ ũka Karirũ ũka mũrauga ũyũ nĩ wakũrĩhwo akũrĩhwo mbeca cigana well hau ndingĩmenya rĩu no nĩ mwene ũngĩmenya but you know is a national figure nĩ makĩrĩ rates ciao ũhoro ũcio ndũngĩmenya reke tũrie ũka Patrick MC ũyũ wa Nairobi rĩ ũratuĩkĩte arĩhwo mbeca cigana ndiĩ kana cirakinyĩte 100 rĩa 20 atĩ Kabiriti arĩngithirie ibuku ndigana rĩa 20 na ndoĩ nginya gũkũ andũ ana agĩkĩmenya atĩ no ti wa gũkũ abatie kũmenya nginya project ya maĩ gũkũ ũrĩa etagwo nginya mũbunge na MCA ndigana rĩa 20 na abatie gũkorwo nginya cemba
akiandia muiretu no ikakadwa mara cia bia cigana kae nduta wĩra gũkũ wa hi arare woigana rĩa tu ndinĩkĩ niĩ nĩguo ndĩraiguĩte gũkĩra noguo no ũngĩona ũguo arĩ orange-inĩ ĩyo rĩu nĩ mũnengera deposit matithiaga ũguo nĩ mabaga kũrĩhwo mbere nĩkĩo kana ngari Ujo menake nĩ mũka he is too personal. No, he would not imagine MC no arĩ ngiriana nĩ atwendi na yarekagĩrĩrio kũu erere atiri ikana kĩama mũrenda kũraga nake na mbia ndararĩ sandi mũndũ mũnini angĩrĩhwo mbia icio ciothe nĩkĩ mũramũne ngirigana rĩa twendi maũndũ marĩa mothe makanĩka gũkũ gũthi na mbere ũtongoragie kana no ũmũthĩ arĩkie hwainĩ ũguo nĩguo arĩhagwo nĩguo arĩhagwo nginya kũrĩa kũngĩ angĩkorwo arĩhagwo ũguo rĩ aya metagwo a kĩhenjo nĩndamakaĩ kwa mwanake no arĩ ũguo wanda to makĩmũrũire mirioni oh, he is shocked. Aikara u akĩra andũ atĩrĩ mwanake ũyũ nderwo nengereri aranĩho ngirigana rĩa twendi ũnjĩre kana nĩ atĩa niĩ ndakiuga kuma ũmũthĩ niĩ MC Kabiriti choma waciria wetagwo nĩ ũndũ wa rũhĩ choma waciria ona igana rĩrĩ eheriai mũrĩnjethagĩra kĩbaũ gĩkĩ kĩa igũrũ na rĩu mwanake ũcio rĩ ndinoria na ũrĩmwe amwĩta gĩkonyore ayo ngirigana rĩa kĩbaũ akĩte nyũmba cigana Nairobi gatagatĩ rĩu mau tũtingĩmenya atĩrĩrĩ ona ndiyo gũkũ ndakinyĩirio mbeca icio mweri nawe nĩ gũtabania igongona rĩmwe atĩrĩrĩ kamũrenda mwanake ũyũ nĩge ta ũkĩninwo nĩ raha na mũthũrimo ũguo no mũndũ mũnyinyi konyora kaĩ maragayanie program na mũkĩũre Kabiriti nĩ MC Kabiriti rũnga hau mwanake na manya harĩ 120 nĩ ũrabanga hau mbaũni nĩ ũkũnyunĩra ndũngĩinũkia twero na twaruta wĩra ũmwe konyora nĩ aramũikirie ng'ori ĩno ahothithagia horere no Kabiriti nĩ mũmaku mũno araikara ũguo akunda akauga 120 igongona rĩmwe kĩbaũ andũ acio anga Samindo ndakĩrĩhagwo mirioni 9 mena wanja cukari nĩ acari ndiakĩmakanie na mũndũ ũcio ithe twarũgame mũmbunge na athurwo akina mbeca cia campaign wauga ngirigana rĩa twendi arĩhwo kahora kana o rĩmwe ona gwĩ kũndũ akinyagĩrio nginya rĩa 80 ngirigana rĩa 80 mbeca iria tuoyaga iria cia manjani bonathi na coki agĩkũnora ndetĩkio mũthĩ ndatigũtonga ago mũndũ ndwarĩhwo mbia icio ciothe na ndanore akĩora kũmaka Kabiriti nĩwona airĩtu aya makoka meme wetagwo Mũthoni wa Wanja na Stacy gũka tu handũ kuonwo na gũtirĩ ũndũ meka o muonwo kũu marĩhagia mũndũ 50,000 wetagwo Grace na Kabiriti ahũrithie rũĩ
gaguteng'era ateng'era maita mana ero muthoni na Stacy moke gutinda guku kuonwo kamera imwe cia raibu acio no makirirwo kuo nake arirwo ndu gucanjamura ndu na thekia ndu ai matwarana na DJ ni maundu manga ni mari hinga inda icoco kianjia wira uyu anga ni twamundirwo muno riu kihana uguo muthi kabiriti ngawira ni ngucoka kuwikirira na nyume mihirigo tondu guku mutingi nginyiria ico ni mwamenyerire mambia nini ela kenda na motheiti